performance in the history of marathon running on the male side. Thutha wa gukorwo aigite rekondi ya thĩ ya mahenya ma Berlin ya mathaa merĩ ndagĩka 1 na sekendi 39, rĩu njorua Eliud Kipchoge nĩ akinyire mũciĩ-inĩ wa Vienna, Austria, igeria-inĩ rĩa gũteng'era rungu rwa mathaa merĩ. The Olympic champion is the world record holder, 2:01:40 unofficial. Ihenya rĩrĩ rĩtanyĩtwo gũteng'erwo mũthenya wa Jumamothi, kũrĩa Kipchoge aharĩrĩirio ateng'eri a kũmũhe mayũ, kuona nowe tu ũracindana na ihinda rĩake. Mũigithia mũnene wa ihenya rĩrĩ ũrĩa wĩkaine ta Jim Ratcliffe aratũmĩire Kipchoge ndege ya kĩrathi kĩa igũrũ ĩrĩa ĩramũrutire Eldoret na gũkinya Vienna kĩroko kĩa ũmũthĩ. Wona Kipchoge abunja rekondi ĩno ndĩkwandĩkwo mabuku-inĩ ma IAAF, kuona ti ihenya rĩrĩ rungu rwao no ĩgakorwo ĩrĩ rekondi yake mũndũ kĩũmbe. Kipchoge ũrĩa ũkoretwo akĩharĩrĩria mahenya-inĩ maya kũrĩa mwena wa Kaptagat arĩ na mweke wa gũkinyanĩria kĩroto gĩake, kuona rĩera rĩa Vienna nĩ rĩringaine na rĩa kũrĩa Kaptagat. Hata jana venye alienda tu nilianza kuota Eliud amekimbia na ameanza kukimbia kwa muda wa risali 1 na dakika 58. Tunamuombea kuwa atashinda na atakuja nyumbani amechukua hiyo race. Ineos 159 ni target ambayo lazima Kipchoge amit. Rĩu njorua ĩno ĩrĩ na thikũ 2 cia kũhurũka, na wona yateng'era mũthenya wa Jumamothi na ithaa 1 ndagĩka 59, rekondi ĩno ĩkandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano rĩa Guinness.